Ndege kagũta ya wakine none iyagwo mũrathĩre na nĩgĩkũyũ akiuga thaa mũgwanja nĩ cia mĩaraho nĩ mwĩhoko wakwa atĩ mũthenya waku nĩ ũgũtwarithĩtie wega na nĩ ndagĩũka nĩguo ngũmenyithie marĩa magĩthiĩte na mbere na kũhanĩka kuma ituri ngũrani na makĩria kaunti ciothe 47 gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV na niĩ Wanjĩta Kariuki wa andũ ati nĩ ngũkorwo ngĩtĩka. Umemeriki uyu uragukinyana na njira ya imwe kwa imwe kuri mwena wa Facebook na kuri mwena wa YouTube. Ungenda kwania na ithuĩ tutigire ndũmĩrĩri yaku nguhĩ ni mwena wa @Mũthingi TV kana page ni yakwa Ngĩrĩta Mũndũ kĩũmbe nĩ Kariuki wa andũ ati. Wona watutigira ndũmĩrĩri yaku nguhĩ kũu nĩ tũgũkorwo tukĩmĩamũkĩra na atakĩrĩ nganja ire ho rĩu tũkĩanjĩrĩria mohoro maitũ nĩ atĩ abitha ũmwe wa ũgitĩri na ũrĩa woragirwo kana na ũrĩa kuma mwena wa Mombasa na ũrĩa ũĩkaine ta Julius Marwa na ũrĩa wakuire kumana na mũtino mũru wa barabara nĩ atanyĩtwo gũkorwo akĩhurũkio kana nĩ atanyĩtwo gũkorwo akĩhurũkio kiumia-inĩ gĩkĩ gwake mũciĩ Ijumaa na gwake mũciĩ kũringana na family nĩ yugĩte atĩ abitha ũyũ akuire thutha wake gũkorwo agĩkuruhanio na mũtino wa barabara gũkũ magĩthiĩ na mbere na kũria honge ngũrani cia ũgitĩri na mbere na kũmathaitĩra kuona atĩ nĩ morĩtwo nĩ gĩtugĩ kĩnene gĩa